Amen, amen, amen. Tukamsifu Bwana. Tumwire ni agirire ntone Ngai munene. Ndaba yakwa ndagoca ritwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ĩni nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ matiganĩirio koragwo hamwe naniĩ. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wapi wapi sangwe ndakũgoca Mwathani nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ matiganĩirio koragwo hamwe naniĩ. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ĩni nĩ ndakũgoca tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ matiganĩirio koragwo hamwe naniĩ. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ durera kũrĩa kwenda agĩthurĩra kĩanda-inĩ kũrĩa onaga ibura ĩmwe akĩambata gatũũra kĩrĩma-inĩ. Nĩ tondũ ĩni nĩ ndakũgoca tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ matiganĩirio koragwo hamwe naniĩ. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wapi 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 wapi
moko ni wa kuina mwega wifundithie kuina nitukugoca Ngai muno oya moko maku na iguru ringi hurira mwathani ruhiru wega haleluya oturugamite oguo. Are you ready to hear the word of God? Hutirio cio muriganitio muri, are you ready? Tuthie metha-ini ya mwathani turie tuhune. It is my humble duty to welcome pulpit the man of God we honor so much, Bishop Muthe. Makofi mazuri, appreciate him. Kinya haha. Aiga. Nyitithania hĩ ciaku wega tuhũrĩre Jesũ rũhĩrũ wega. Are you happy to be in the house of the Lord? Oh yes. Ndũkĩnyitithania hĩ ciaku rĩngĩ wega.